Makĩaria marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtheria njũĩ mwena wa Nanyuki na Rikie kaunti-inĩ ya Laikipia, anyiti itemi ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩ matarĩirie ũgwati wa ũthũkangia wa njũĩ na gĩko ũrĩa ũgomeire njũĩ nyingĩ cia Laikipia. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene rũnyanjara-inĩ rwa Aberdare Elema Hapishi arauga mũtũrĩre wa nyamũ cia gĩthaka onaguo no ũiguĩtwo ũgwati-inĩ nĩ ũthũkangia wa njũĩ ici. We are depending on these rivers for water for domestic, water for our wildlife, water for our economic production. So we are simply telling the people of Laikipia County, let's partner, as the theme says, partner for partnership for wildlife. Gĩko gĩa tani itanyihĩire 20 nĩ kĩũnganĩtio kuma njũĩ-inĩ ici, anyiti itemi makiuga nĩ kĩonereria kĩa ũgwati ũrĩa ũkirĩte njũĩ-inĩ ona thengia ya bũrũri kũgũmĩrwo nĩ kĩmera kĩa ng'aragu na wagi wa maĩ. Morĩtie thirikari ya kaunti kwambĩka mũngũrũiro wa kwĩtana na arĩa makĩte hakuhĩ na njũĩ, makiuga maya gũkorwo nĩo macangĩire hanene harĩ ũthũkangia wa njũĩ ici. We have managed to clean our two rivers and we have managed to recover 20 tons of solid waste. We have got people who have built on the riparian land permanent houses. I ask the county government, because the land sector is under you, please revoke those also, so that you can be able to maintain the riparian land in this county or along these two rivers. Mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩkĩrĩre ũhandi wa mĩtĩ na gũteanĩria mũtugo wa kũrĩithĩria mahiũ hakuhĩ na ihumo cia maĩ, kuona nĩ ũcangagĩra hanene harĩ ũthũkangia wa njũĩ na marĩa macirigicĩirie. Proper disposal of waste should start at a household level to ensure to see to it that the entire ecosystem is well protected and kept clean. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene.